Twana hau kabere. And there's an issue that was brought to my attention by mũrata ũrĩa wĩtwo Mũthee Ndegenye. Ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ. You see, he kĩndũ twathomire cukuru gĩtagwo the dental formula. Yes. Na andũ othe rĩ, arĩa mathomire dental formula rĩ, kĩndũ kĩrĩa maririkanaga tu nĩ atĩ ngui ĩ magego 42. Maũndũ maya maingĩ maingĩ andũ matiririkana. Matiririkanaga. Ta rĩu ũngĩgwetera mũndũ ũhoro wa premolars, molars, molars nĩ makamburu. Makamburu. Na premolars no tũkamburu twĩho. Tũmire kamburu. Yes. Gwĩ ici ciĩtagwo atĩ ici? Ĩrĩkũ? Mũthangiri. Metagwo thandaki. Thanda mũirũ. Mau nĩ marĩkũ? Nĩ ya mũico biũ. Anga nĩmo incisors na canines. Yes. And twagĩthoma atĩ rĩu canines cia ngui ũkerwo they are used for tearing flesh. Yes. Nao no twathomaga omnivorous na na herbivorous. Hiyo hiyo. Mũgathoma dental formula ya ng'ombe. Mũkamba mũkamenya ng'ombe ndĩrĩ magego. Ĩ nĩ mwena ũrĩkũ ĩtarĩ? Nĩ wa igũrũ. Ĩĩ, nĩ wa igũrũ. Yes. Ĩyo nĩ waikagia guoko ũguo ũkaigua kĩni. Na ũgatuĩka very excited. Nĩ kũmenya ũrĩa ũrathomire nĩguo kũ. Nĩguo kũrĩ. Yes. Nĩ mwagĩthoma ũhoro wa herbivorous teeth used for crushing. Nĩ gĩthomo kĩariganĩire mũno. No rĩu gĩthomo kĩu rĩ, mũndũ acokaga kũ relate nakĩo. You see, mũndũ aciaragwo na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, milk teeth. Mwana agĩciarwo anjia kũgĩa magego rĩ, agĩaga magego matarĩ permanent, magacoka makũrũke kana maume, metagwo milk teeth. Nĩgetha waikaranga rĩ, ũgĩe magego moke makinye thate kĩ? 32. Yes. Na mũndũ arĩkia cukuru rĩ, eragwo wĩ mũndũ wa magego maigana? Rĩu nĩ waihũria magego kanua wĩna 32. Ĩĩ, no wĩhagĩre ta arũme arĩa angĩ. Yo ũkaria gĩtheri. Oh, yes. Rĩu ũtanakinya 32 ĩyo rĩ, nĩ wambaga gũthiĩ through process ya gũkũrũka maya mawana-inĩ. Yes. Na for some reason ciana cia thikũ ici rĩ, nĩ ikũrũkaga magego tene. Ta cia tene, tene nĩ wakora ciana igĩkũrũka magego there from 9 to 11 to 12 years. Nĩ ciana we nene. Yes. No ũhoro ũcio wa gũkũrwo igego rĩ, it was traumatizing, scary And painful. And painful. Tondũ you see, nowadays nĩ ũkoraga aciari amwe, especially the uptown, mwana iga ũrĩa anjia kũinaina rĩ, atwaragwo kwĩ dentist, akagandio, akarutwo igego rĩrĩkũ? Igego rĩrĩa. Na akonio. Gĩcagi operation icio ciĩkagwo ũtagandĩtio. There was no anesthesia involved. Yes. Ni ukauke kimwanaume. Yes. Na nĩkĩo wona rĩu mũndũ igego rĩanjia kũinaina rĩ, nĩ wambaga gũ soul search, ũkaururia ngoro yaku, ũkeyũria chuge. Gĩkengire. Engire nake anyũkwa rĩ, tondũ nĩyo DCI. Yes. Aroraga ũrĩa ũratanuka irio, kaigua ka harusi ndũkĩa. Yũhiũhe. Yũhiũhe, nĩkĩ ũratanuka gĩtheri ũguo? Nĩ kĩhuti thamie kau kanua, thamia, ndwathamie nĩ igego ndĩrĩkũ rĩrainaina, na nĩ ũnjĩra kana ngũkũra rĩrĩa rĩtarainaina. Ũkamba ũkaheo thireti. Na tondũ nĩ ũyũ nyũkwa harũia na kũgandia rĩ, ndũngĩenda atĩ no eke ũguo. Akĩmwĩra nĩ ikamburu. Ndakwĩra atĩrĩ, akahutia. Ndakũhe thikũ ici 2 ũinainie wega. Aramithi ndĩrĩkũ? Ndĩrĩkũre. Nĩ waigua? Waya kũinainia ngarĩkũra ũrĩa gĩgakorwo rĩha Rĩhana. Yes, rĩu atinda ĩkĩ Nginya kĩrathi. O na brother ciaku tondũ ciao nĩ ciekũra atĩrĩ, Susana, nĩ ũririkanie kũinainia igego. Githĩi. Ithe ikoma. Tũinainie ndũgakũrwo ta Kariũki. Akũrirwo na buraithi. Kwanja buraithi nĩ yatigĩrĩtwo mũno. Ũngĩenderio ũguo ya ũkũrwo igego na buraithi rĩ, nĩ wamakaga nginya ũkagĩa na hallucinations ũtukũ. Buraithi. Wa imagine andũ ĩkwamba ĩrũme ha. Buraithi ta mbarũ. You see, there were some very wrong boys. Ona airĩtu anini, nĩ tene airĩtu nĩ marĩ omu. Yes. Kwĩ hĩndĩ